Ngire ndagĩkinyire gũkũ mũciĩ ngiuga ai mũtũrĩre ndigũikara haha rĩngĩ, ndingĩhota nderwo nĩ mami athomithie na maũndũ marĩa mangĩ mothe na ndahithire ĩ tondũ andũ arĩa marĩ na disability Nĩ kũhithwo mahithagwo. nĩ kũhithwo mahithagwo. Ndahithire na niĩ tondũ nĩ ndĩtĩkĩrĩte na niĩ ona mami nĩ manjĩtĩkĩrĩte rĩ, niĩ reke nyumagare. Ndakiumagarire ngĩthiĩ ngĩtuĩka hũka Nairobi. Na twĩ hũka rĩ, kĩnjue nĩ twakinyire handũ tũkĩhũrwo mbara ĩmwe, tondũ hĩndĩ ĩyo andũ arĩa twarĩ na disability hũkini, ũtangĩkorwo indo nĩ ciaku wahũthagĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũkamwenderia, onao marĩhaga na mũndũ warĩhagwo tondũ per day warĩhagwo 200 shillings, na hĩndĩ ĩyo wĩna hakiri wĩ ciringi 200 nĩ ciagũteithagia. Niĩ harĩa hanginyire hau ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ handũ ndue njikare maica maya rĩ, rĩu nĩ kwĩyũmia ngwĩyũmia. Ngĩkora mũrata wakwa etagwo Maina, ngĩmũria Maina, ĩ nĩ atĩa gũthiaga rĩu tondũ